agitemania bajeti ya ciringi trilioni 3 na milioni 600 ya mwaka uyu ukite wa mahuthiro ma thirikari iria yongererekete na ciringi bilioni 251 ukiringithania na mwaka uyu urathira iria yari ya trilioni 3.3. Minista wa kigina Njuguna Ndung'u augite bũrũri-inĩ ũkũheo uteithio utekũrĩha wa ciringi bilioni 42 na ruhonge rwa ungania wa magoti KRA rutanyitwo kũngania makiria ma ciringi trilioni 2 na bilioni 500 iria ni bilioni 500 makiria ma iria KRA yatanyitwo kũngania mwaka ũyũ ũrathira. No thirikari ĩgũtigwo na ihoro rĩa ciringi bilioni 718 iria irabatara kuihuria niguo ikinyanirie mahuthiro mayo uria ibangite, ihoro riria riihuragio na ngombo cia kuuma gũkũ bũrũri-inĩ na ngombo cia kuuma nja wa bũrũri, na ihoro riri ria ciringi bilioni 718 rinyihiire ria ciringi bilioni 840 bajeti-ini ya mwaka ũyũ urathira. Mr. Speaker, our medium-term fiscal consolidation policy targets to progressively reduce the level of fiscal deficit from the expected 5.8% of GDP in financial year 2022-2023 to 3.6% of GDP in the financial year 2026 to 2027. Na kuona thirikari ya President William Ruto yugite ndikurikia bũrũri ngombo-inĩ kimumu, thirikari iratanya gukomba ciringi bilioni 131 kuma mabũrũri na mabengi ma nja ya bũrũri, thirikari ikioneka kwerekeria maitho gũkũ bũrũri-inĩ gukomba kuo kuria itanyite gukomba ciringi bilioni 585. Public debt remains sustainable, but with elevated risks of debt distress due to persistent global shocks that adversely affect the liquidity ratios. The depreciation of the Kenya shilling against major currencies and the rise of interest rates have elevated cost of debt service. Further, the depreciation of the currency has increased the size of the public debt stock, as half of the public debt is actually denominated in foreign currency. Kwa ihinda riri bũrũri uri na thirĩ wa ciringi trilioni 9 na bilioni 400 na bunge ya bũrũri ĩkoretwo ĩgathĩkĩte mũkana wa atĩ mathirĩ ma bũrũri matigakĩre trilioni 10, no rĩu wona thirikari yoya mathirĩ maya ma ciringi bilioni 718, mathirĩ ma bũrũri megũkinya trilioni 10 na bilioni 100, ona gũtuĩka thirikari ĩrauga ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mathirĩ ma bũrũri. Although the debt burden has risen, Kenya has not accumulated debt service arrears, and the government is committed to honor all public debt obligations as they fall due.